Kĩo gĩake no ta gĩa gaturu hĩndĩ ya mahanda, na kuona ĩno nĩyo wabici yake, arahũkaga tene nĩguo kwamba gũtheria atanambĩrĩria wĩra wake wa o mũthenya. Tũrutaga na mũthuri wakwa, na nĩwe warĩ mwarimũ wakwa, nĩwe wathiĩte Kenya Poly, rĩu agĩthomera wĩra ũyũ wa mechanical engineering. Rĩu haha mostly tũthiraga na injini aina yote, no mostly rĩu ĩrĩa tũthondekaga mũno nĩ ici cia maĩ. Mĩaka 15 mĩhĩtũku nĩrĩo ambĩrĩirie gũbundithio wĩra ũyũ, na nĩ aratarĩria nditi ya kĩambĩrĩria. Rĩmwe nĩ ũgũthiĩ ũkanyita, rĩmwe ũkona ndũranyita, rĩmwe ũkanyita, no rĩu akomereria tũgeka atĩa, akanyonia haha hathiaga harĩa ndaremwo, na niĩ harĩa itaramenya rĩ ngoria. Benson Ng'ang'a nĩ mũthuri wa Waithĩra, na akoretwo wĩra-inĩ ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 20. Rĩu nĩ kuma ndambĩrĩria kũruta wĩra ũyũ nĩ ndakoragwo na thĩna wa andũ a wĩra mũno, tondũ nĩ ũkũmwandĩka kidogo warutanga mara nĩ anogire nĩ athire. Rĩu nake mũtumia wakwa tondũ nĩ arĩ na interest, nĩ ndambĩrĩirie gũkĩmũruta o kahora. Na tondũ no kĩroko, tũkenda kũmenya wĩra ũrĩa Waithĩra egũkorwo akĩruta mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ macini ĩno, injini ĩno nĩ nyime ũiro, ĩkahũra broko, ĩkahũra. Rĩu tũkũruta broko ĩno twĩkĩre ĩno. Gũkorwo akĩruta wĩra ũyũ ta mũtumia ti ũndũ mũhũthũ, kuona kũrĩ andũ amwe mekagĩrĩra nganja ũhoti wake wa kũmathondekera macini ciao. Heo mokaga kwanza kanjũria bundi eko, ndamwĩra rĩu akaya we mwakarega no heo kwenda kuona kũprove biũ ka we nĩ ũgũthondeka, no kathondeka na agathiĩ na akona nĩ appreciate. Akĩringithania na andũ angĩ arĩa anathomithia wĩra ũyũ, Ng'ang'a aratwĩra wĩra wa mũtumia wake nĩ wĩkũranĩire, na nĩkĩo ona rĩrĩa atarĩ hakuhĩ nĩ akoragwo oĩ we na famĩlĩ yake matingĩrarĩra. No ũyũ kaingĩ nĩ ndonire ũhoro ta rĩu ũkona wĩiro ndaretigĩra mũno, o amwĩra okorwo nĩ gũthambia kĩndũ, okorwo nĩ gũthugua ta macini ĩna gĩko yũmĩrĩire ĩna gutu, nĩ ũkuona nĩ araruta wĩra ũcio atakĩrĩ na kũnegena kũu kũingĩ. Na tũkenda kũmenya kana hihi Waithĩra nĩ arĩhagwo ta aruti angĩ a wĩra, kuona kaingĩ nĩwe wĩhokagĩrwo wĩra ũyũ. Nĩ akĩheagwo kanyamũ thutha wa wiki ĩmwe akĩruta wĩra, tondũ nake no ta mũndũ wa wĩra egũkũ. Mamwe ma moritũ ma wĩra ũyũ nĩ marĩkũ? Kĩndũ ta kĩnjuga ti nyingĩ mũno, no rĩu karĩu ya kurĩte ũguo, rĩrĩa andũ marakena na ithuĩ kamũhuko gaitũ nĩ kahũthũ. Kũringana na Waithĩra, gũtirĩ wĩra airĩtu matangĩruta, kuona bata mũnene nĩ mbeca, uge ũrĩa ũranyitwo mbaru nĩ mũthuri wake. Wĩra mũritũ tiga ingĩ nĩ gwĩtigĩra metigagĩra gũkua tũmacini na kĩ, no ũyũ nĩ nyonaga tofauti yake gũkua macini nĩ agĩkuaga. Waithĩra nĩ mũtumia ũrĩ kĩo, na kĩoneki gĩake nĩ kĩnene, na nĩkĩo ekĩrĩire wĩra wake, ona thengia ya moritũ marĩa tũnganaga namo o mũthenya. Kwĩragwo ndũkanairĩre karangi ta gunyũ, amwe makĩona ta atangĩhota, kũrĩ angĩ nao matangiuma haha atahutĩtie macini ciao, no macio mothe nĩ kumana na kĩo gĩa Tabitha, nĩamu itionagwo nĩ ithayo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kutus kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Ngena wa Wandirwa.